Kikuyu fraternity is mourning two unfortunate and sad deaths that have happened, one affecting Mwini Wigatu wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Wangari wa Kambera na ĩyo ĩngĩ ĩkĩ-affect mashabiki na team yothe ya Kareko Master. Na nĩtũkũtwĩra what has happened no mbere tũkĩanja na mohoro marĩkia gũthundũka igũrũ rĩgiĩ mwanake ũrĩa worĩire mwaki-inĩ ũrakorwo ũgĩtuthũka at Modern Pacific Furniture Joseph Ng'ang'a Mũhia. Family nĩ yatigirwo ĩgĩetha mwanake wao na according to Mũrage kana statement ĩrĩa akorirwo akĩrekereria nĩ akorirwo akiuga atĩ kĩrĩa kĩonekanire kĩhĩrĩire kũu nĩ ngui na matigari mayo atĩ nĩ makorirwo makĩoywo nĩ DCI na magĩtwarwo to a government chemist for forensic analysis nĩgetha kũ-verify nĩ matigari ma ngui no ti ma mũndũ. No family ĩtekũiganĩra na ĩkĩenda kũmenya nĩkĩĩ kĩahanĩkĩire mwendwa wao Joseph Ng'ang'a nĩ akorirwo akĩambĩka cira na cira ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na rĩu kũrĩ mũthenya wa ira a shocking revelation was made kũrĩa rĩu DCI nĩ marakorwo magĩcamwo no cira-inĩ ũyũ at Thika Law Court kũrĩa nĩ marĩkĩtie kũregana na what Mũrage said and claimed atĩ there was a forensic analysis to be done on the dog carcass. DCI makiuga gũtirĩ matigari ma ngui matwarirwo to any government chemist and there is no report whatsoever or any file or even any forensic examination about a dog carcass. Na koguo magĩkiuga ndeto ĩyo yothe Mũrage aheanire o gũtirĩ ũndũ ta ũcio moĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aingĩ na kĩmako family na gĩtangĩko kĩnene ona makĩria makĩenda kũmenya mwanake wao Joseph Ng'ang'a athire kũ, and if there was no dog remains that was submitted by the DCI as Mũrage claimed on his Facebook page, then ngui ĩyo kaĩ yagĩthire kũ? Ciũria nyingĩ rĩu cikĩyumĩria mũno on what really is the truth on the disappearance of Joseph Ng'ang'a. Na rĩu kũrĩ ikuũ na ndeto cia kĩeha irĩkĩtie kũhanĩka. Legendary Kikuyu Benga artist Wangari wa Kambera has sadly lost her mother. She passed away when receiving treatment at Nyahururu Referral Hospital. Na pole sana tu Wangari wa Kambera hamwe na family yake, ngahero mahe hinya, ngahero mahe kũmĩrĩria. May her dear mom rest in eternal peace. Na gĩkuũ kĩngĩ nĩ gĩa fan ũrarĩ ngumo mũno wa Kareko Master ũroĩkaine ta Kareko Junior. Rĩu nĩ arĩkĩtie kũhurũka akĩrĩkana gũkorwo arakuruhanire mũtino-inĩ wa barabara where a bodaboda that he was riding on hamwe na arata angĩ ake erĩ marakorwo makĩgũthwo nĩ turera na makĩrĩkana gũkorwo marakuire hau. Ikuũ citigĩte a Kenya na macambĩki na ruo rũnene. Ngai aromahe kĩhurũko kĩega na pole to their families.